kanira na ithwe nginyagia hindi iria turekira mohoro maya gaturumo na tukwambiriria na riboti haha ya mwanya igie gukunurwo kwa muthikabu wa mbere uri na wathe wa kuona ogwetwo Michael Mithamo na arakunurirwo muthenya wa ira kuria county-ini ya Nyeri kuria mwandiki witu wa Weru wa Nyambura ari na tugukorwo tukinyitanira nake imwe kwa imwe atutaririe hihi igongona riu ria gukungwira muthikabu uyu uretwo Michael Mithamo rikinyetie ha na hihi niki kiamuguciririe thiini wa witikia gukorwa gitungata ta muthikabu wa Weru wa Nyambura ngikorwo ni ura tuigwa wega tutwarithie na mbere kuma mwena ucio wa Nyeri. Thank you muno Gathoni wa Njihia toguo watariria muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV. Ukungwiri wa mwanya urathie na mbere diocese nene ya kanitha wa Gatoleki wa Nyeri parish-ini ya Muiga. Makumi ma etikia kanitha uyu meyumiritie kwa uingi gukungwira mutungatiri fatire wa mbere utari na uhoti wa kuona aretwo Michael Mithamo arakunurirwo muthenya wa ira ni muthikabu munene wa kanitha wa Gatoleki diocese ya Nyeri Anthony Muheria. Muthenya wa umuthi arunake fatire 12 meyumiritie gukungwira igongona ria mitha na kumunyita ugeni utungata-ini na gukungwira uhotani uyu wa mwanya thiini wa kanitha wa Gatoleki. Rucini muthikabu munene Anthony Muheria ekumagara guthie mwena wa Sirima ni county-ini ya Laikipia mwena wa Nanyuki. Uririkane gicigo kia ombuge kia Laikipia ya irathiro gikoragwo gi thiini wa diocese nene ya Nyeri ni kwe guthia kuhingura kanitha na twirire ati ukungwiri uyu ni wa mwanya tondu kanitha wa Gatoleki urahingura mweke wa utungata no tongoria kuri andu aria makoragwo na mawathe matiganite na uguo ni kuga ati guthie na mbere ni gugukorwo na mitaratara ikugathikwo gutigirira ati ona iturwa cia gutongoria jumuiya iturwa cia gutongoria ikundi cia athuri atumia na ayuthi kanitha-ini ni cigukorwo cikihokerwo atongoria aria mari na mawathe. Ndagika o igire tu itagukonogia nyite ugeni chairman wa kanitha omwe kuri atungatiri eri aria marakunirwo muthenya wa ira maumite na chairman na njira nguhi ambiriria na ritwa ria ucoke twire utunga hotani uyu murakungwira na njira iriku na umanicite te thiini wa utungata wa kanitha. Ni wega njitagwo Samuel Kagiri chairman wa parish ya Muiga na Muiga ni parish nene ina makanitha 20 na riu turakungwira gukunurwo kwa fathers eri matongoretio ni Father Michael Mithamo uri utari na uhoti wa kuona na niwe father wa mbere gukorwa kunitwo atari na uhoti wa kuona na tukona ni uhotani munene muno hari parish ino itu ya Muiga na diocese ya Nyeri iri yothe. Ira turakunurirwo fathers eri ucio ngi nake gwitwo Father John kugo tuna tuli na uhotani munene muno thiini wa parish itu ya Muiga. Nakajuga Muiga ni parish iri na fathers aige diocese family fathers to ni hindi twahingirie twahingia fathers 10 aria makunuritwo guku parish ino ya Muiga. Kia mwisho nigetha tucokie mwaro kuri Gathoni wa Njihia muthikabu munene aroiga ati ino riu ni ndirisha ya hingurwo nigetha iturwa iria ingi cia utongoria kanitha-ini cikorwo cikihokerwo andu aria mari na mawathe. Uri ta mutongoria wa gikiro kinene kanitha-ini uyu ungiyukia atia miario ya muthikabu munene? Nitumiyukitie wega na tukona ati ni kuhingura ndirisha kana ni tungimita eye opener kuri andu aria ngothe mari na mawathe ni ati ona uri na wathe gutire ati kigiria kingigiriria urute wira uria Ngai akuhete tondu na kuimo kindu kimwe ukaheo kiheo mwena ungi hari utungata ona utungata wa mwathani ona aria angi othe matari na mari na wathe mwanya mwanya mari ona kiheo kira mahetwo ne ino iki nikioneria kiega nigetha kuri andu aria hihi makorwo meirite ni makuna ati onao mari na mweke wa gutungata kurigana kiheo kia mundu okiria hetwo o mundu. Kia mwisho chairman waingirana na etikia akanitha yo parish-ini ino marayukia atia father? Undu ni mayukitie Father Michael na njira nene muno tondu wa mbere riria gwatuikire darona andu ni magiria na mathangania guguikarata na guguthia atia kugo andu ni mayukitie muno ari mwana wao wa mbere na makamunyita wega muno
nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikaranagia gũkũ pariki ĩno ya Muiga. Asante sana father. Asante sana chairman. Thank you muno. Ucio araigua thutha wakwa nĩ father Michael Mithamo kahinda-inĩ gaka nĩ arenda kũnyita ũgeni etĩkia makorwo makĩamũkĩra gĩathĩ na thutha ũcio nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha mitha. Wa mwanya nĩ atĩ mĩaka ta 3 ĩna mĩthiru mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo father Michael Mithamo akunũrirwo agĩtuĩka deacon. Hĩndĩ ĩyo nĩonaga hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩno ĩna nĩguo tete ũhoti wake wa kuona na maũndũ macio mothe nĩ atũtarĩria ũrĩa macenjirie mũtũrĩre wake na ũrĩa gũte hinya wa kuona gũtenyenyirie ũhoti na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa gũtungatĩra kanitha. Ndeto ici gĩtaũ ngũgũithĩranĩria na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na ma thaa 3 kuma parish-inĩ ya Muiga diocese-inĩ nene ya kanitha wa Gatoleki ya Nyeri wa Werũ wa Nyambura. Gatho cia mwanya wa Werũ wa Nyambura uri kuu kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ riboti ĩyo ya mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a kũheana marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ meteteire makiuga mĩngũrũrio ĩrĩa makoretwo magĩtabania ti ya kũharagania biacara ĩno, ĩndĩ nĩ ya gũtigĩrĩra ene biacara ici nĩ marabacĩrĩra ona arĩa maikaraga gũkuhĩ nao. Maabitha aya marĩtie hĩndĩ ya mũngũrũrio matũũra-inĩ ma Donholm, Fedha na Pipeline wa kũhĩtana na ene irabu arĩa makoretwo makĩagarara mawatho maria magathĩkĩtwo. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Kaunti-inĩ ya Nairobi, maabitha a wendia wa njohi oro hamwe na maabitha a gũthingatithia watho wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie makoretwo magĩka mũngũrũrio wa gwethana na irabu iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra watho. Hamwe na mawatho maya nĩ inegene rĩingĩ rĩa nyĩmbo kuma irabu-inĩ ici ona kwagarara mathaa marĩa mabataire kũhinga, irabu nyingĩ ikĩrĩkana itirathingatithia mawatho maya. And the operation was about bars operating without licenses and bars operating beyond the time indicated in their licenses and bars that are emanating a lot of noise, excessive noise that are above what is permitted by law. Irabu imwe iria irĩ matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Eastlands ikĩrĩkana itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho marĩa mathathaũrĩirwo marũa-inĩ mao ma wendia wa njohi thengia wa gũkorwo irĩ gũkuhĩ na mĩciĩ ya andũ. Mostly Donholm, we have covered Pipeline and we have covered Fedha as well as part of North Airport Road. And we have arrested quite a number of people who are going to be arraigned in court on Monday to face various charges according to the offences that they've been arrested for. Maabitha ya maugĩte no magũthiĩ na mbere na gũtabania mĩngũrũrio ĩno ona matũũra-inĩ mangĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno ona gũtuĩka nĩ meteteire makiuga ikinya rĩao nĩ rĩa kũgitĩra aikari a Nairobi no ti kũharagania biacara cia andũ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. We want Nairobians to have peace. When they go home to rest in the evening, we need them to have peace. As much as we are encouraging businesses, let us be mindful of each other so that we do not affect the life of the other people who are in their homes. That is what we are urging the Nairobians and the business people to do. Ngĩribotera tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ amũkĩrĩte ikaya rĩa mũtumia wa njamba ya kũrũĩra wĩyathi Dedan Kimathi ũrĩa nĩ Mũkami Kimathi ũrĩa ũkomete thibitarĩ wa Nairobi. Mũkami akoretwo akĩhoya ũteithio wa kũrĩhĩrwo biru ya thibitarĩ, ũndũ ũrĩa kũgerera mũtambo-inĩ wake wa Facebook munini wa President augĩte amũkĩrĩte ndeto ya na kĩeha na kĩmako na rĩu atũmĩte mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Gathiru kwamũkĩra mabataro marĩa Mũkami arabatarania na kũmũhe riboti na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Munini wa President nĩ erĩgĩrĩirwo gũtũngana na Mũkami wona auma thabarĩ ya kĩwĩra.
Aciari nĩ moritio kũhe ciana ciao wĩyathi wa gwĩthurĩra kĩrĩa mangĩenda gũtuĩka handũ ha kũmatindĩkĩrĩria mathomere maũndũ marĩa matarenda. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ataaramu hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa na ũmenyo wa gũcagũra maũndũ marĩa mangĩenda gũtuĩka, kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ MCA wa wodi ya Murera gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Kanitha-inĩ wa KAG nĩ kuo andũ ethĩ kuma wodi ya Murera na ataaramu magomanĩte na itanya rĩa kũnorana ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ gũcagũra mwerekera ũrĩa ekuoya mũtũrĩre-inĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ kothi iria angĩthomera. Mũtugo wa aciari amwe gũtindĩkĩrĩria ciana ciao ithomere maũndũ na matamorĩtie kana nĩguo mangĩenda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamenereirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tucemanĩtie andũ othe a yuthi a Murera twina mũthenya wa karia nĩguo tugerie kũgorora mathĩna marĩa makoretwo mena mbeũ nyinyi arĩa marathi mageka kothi magakora kothi ĩyo maraigania aciari ao marekĩra tondũ matiacagũria kothi ĩrĩa mendaga, na nĩkĩo ta mũtongoria wao ngĩte na kamweke gaka gagũka tugacaria andũ arĩa mangĩmateithĩrĩria. Gũkorwo mwana atindĩkĩrĩirio gũthomera kĩndũ atarenda nĩ ũndũ wonekete kũhinyĩrĩria ciana imwe o nginya igakinya handũ ha kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Maũndũ maya magĩtuĩka gũkorwo magĩcangĩra ũhoro-inĩ wa arutwo amwe makorenji-inĩ na mayunivasĩtĩ kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi na ndawa cia ndũgũgio. Ngwĩra mũndũ acagũrana kĩndũ na ũgĩ na ũmenyo nĩ agĩaga no taũku na agathi na mbere na maũndũ maingĩ manene. Nĩ kũrĩ na ayuthi aingĩ mũno morĩire na marorera nĩ ũndũ wa njohi na kũhora njohi, no tani ta mũtongoria wao ngagĩa na kamweke gaka nyambe ndĩmathomithie atĩ he bata mũndũ kũgĩa na kothi ĩrĩa agĩrĩire ĩrĩa we aramenya. Na tũrahopu by the time event nĩ gũkorwo ĩgĩthira nĩ makorwo maranĩte ũndũ na makahota gũteithĩka ona magĩthiĩ gwĩka gũtua matua he kothi iria marenda gwĩka after thukuru. Hamwe nao aciari nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kwaranagĩria na ciana ciao nĩguo hamwe na kũmamenya magataũkwo nĩ cioneki iria marĩ nacio mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩndũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria anake aingĩ matikemenye nĩ gũkorwo aciari nĩ maramatindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ matendete, nĩ tondũ mũciari nĩ aronire mwana kana nĩ onire mwana wa mũrata wake nĩ arathire cukuru, rĩu akenda mwana wake ona akĩathiĩ cukuru nĩgetha ndakaoneke gĩcagi. For parents ningewaambia like support the choice of your daughter or son, kwa sababu unaweza mforce kufanya something that hataki and then later in life like hata rithika na maisha yake baadaye. Kũhe ciana mweke ciĩthurĩre maũndũ marĩa mangĩenda gũthomera no njĩra ĩngĩ ya gũteithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra, kuona rĩrĩa mũndũ athoma ũndũ ũrĩa endete nĩ ũhũthũ kũgĩa na meciria ma kwambĩrĩria ũndũ angĩka handũ ha gweterera kwandĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri twambe tũikĩrie o hanini no ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria ndagĩka itarĩ kũraihu na mohoro mangĩ maingĩ. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. I don't really think I'm crazy for taking my time. I'm just looking for the answers I've got to find. They say it's gonna be a long ride. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven
nitugwikira mabara nitwikirite taito nitukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete nitukwendete bikamuheani ya kurathini. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildinji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself. No matter what, don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811*401# to get Never Give Up. tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra kwĩna ngwatanĩro njega gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, maabitha a borithi kuma ceceni ya Kĩrũgũya nĩ magĩte na ndĩa ya hamwe na aikari makĩarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kwambĩkwo kũnina ciĩko cia ũmaramari matũũra-inĩ. Mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka matũũra-inĩ na gũkuruhania mũingĩ matua-inĩ ma kwagĩrithia ũgitĩri wao. Jega wa Wambui niwe wĩna riboti ĩno. Gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ na maabitha borithi nĩ magĩa na ngwatanĩro nũmu nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ. Maabitha a borithi kuma Kĩrũgũya nĩ manyitanĩire na mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe ũyũ. My name is Chief Inspector Stephen Ekrapa. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo maabitha a borithi na mũingĩ macemanĩtie ndĩa-inĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ maabitha aya ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ kao. Na madhumuni yetu ni kuona tumeshirikiana pamoja na wananchi katika kuzuia uhalifu katika kaunti yetu ya Kirinyaga. Na ndio sababu tumeshirikiana na wananchi na different entities kama banks, mashirika ya serikali na wananchi kwa jumla. Ndio sababu tumeweza kushirikisha hii siku ya leo. Tukiwahimiza kuwa tunapenda kufanya kazi pamoja na wao na tunawakaribisha zaidi kuja kupata huduma kwetu. Wasiogope, waje wapate huduma kulingana na vile inahitajika. Wasiporidhika
ofisi ya OSPD, ofisi yangu na hata ofisi zingine ambazo ziko katika sub county. Rwimbo ndiana kwiyaria ari mamwe ma maundu maria matafanite igongona-ini riri na kuria maabitha aya maugite ati ino ni njira ya kurumia urumwe gatagati kao na muingi tondu gwita community hamwe na kurianira hamwe ni undu wa bata muno especially guku Kirinyaga na ni undu utari woneka na nao tucokie gatho muno kutusomesha ya kwamba askari si adui, askari ni mtu ambaye ameamua kwa uingiliana na jamii na kuishi pamoja na jamii. Kuringana na maabitha ya borithi, unyitanĩri uyu ni uteithagia na njira nene kuhurana na ciiko cia wikinaĩ matũra-inĩ na kuria magathĩrĩirie mũingĩ ni kunyitanĩra nao harĩ kuhukia ciiko ici matũra-inĩ. When we board, we are able to consult each other and continue working as a united nation and as a united county and a united sub-county. Oho no maugite ati megukorwo muhari-ini wa mbere wa gutetera ihoto cia ciana kuona ati rimwe ni ciikoraga hatĩka-inĩ ya moko moru. Ndo nitaongea kidogo juu ya gender. Tupende watoto wetu na especially wasichana, tuwalinde, tuwachunge, na hata shida ikipatikana ambayo watoto wadogo na hata wasichana wanahusishwa, mnakaribishwa zaidi kwa kuwa tuna gender desk ambapo mtapata usaidizi kamilifu. County zote waweze kukuwa na mfano kama huu ili wananchi waache kuwa na uoga wa kupiga ripoti ya uhalifu katika police station. Ngiribotera Inooro TV njatagwo Njenga Wambui. Tugithie na mbere indo cia mamirioni ma mbeca ni ihite thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba cia biacara na cia guikarwo mwena wa White House Diani kaunti-ini ya Kwale. Mwaki ucio kurerekana ututhukire thaa 8 cia utuku wa gukia umuthi. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ni ekinyitie mwena ucio na ari na uhoro uyu makiria. Mathaa 8 cia utuku wa gukia umuthi ni gututhukire mwaki uria ucinite nyumba cia biacara na imwe cia guikarwo guku White House kaunti-ini ya Kwale. Biacara icio ni hamwe na irafu, saluni, duka cia indo cia bao na duka cia kwendia dawa. Nilikuwa nimelala wakisema tokeni nyumba inaungua. Nilipotazama hapa chini ya nyumba yangu kuna hizi clubs mbili, ndio mkasa huo ulianzia. Nilipochungulia kutoka juu ya dirisha nikaona hizo baa mbili zote zimeshukua moto, na hapo ndipo nilikimbia mpaka kwa bedroom ya watoto, nikaweza kuamsha watoto wangu na pia nikaamsha mke wangu, ndio tukaweza kukimbilia usalama. Nimetoka hapa saa 7 usiku na ilikuwa nimeacha kila kitu iko shwari, lakini baada ya kuwa nimefika nyumbani tu mara tunaambiwa kwamba kuna waka moto. Akombori marauga matinahota guthara onake riria nene becia mwaki ucio igucinaga indo ciao. Ahuri biacara magitigwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Vitu zote mpaka certificate zangu na stakabadhi zingine pia ambazo za kikazi zote ziliweza kuungua kwa huo moto. Kwa sababu ukiangalia loss ambayo tumepata ni kubwa sana. Na tungeomba serikali ya kaunti kama ingeweza kutusaidia ili tuweze kurudi tena kwa miguu yetu. Thirikari ya kaunti na area nene ikiurio cigithie makiria hari mitaratara ya gutangakagira mitino ta ino riria yonekana. Thirikari ya kaunti ya Kwale ikiuga ni iguthuthuria kihumo kia mwaki uyu na kuheana uteithio kuri aria mahutitio. Naomba tu kaunti na stakeholders tuweze kuangalia mambo kama haya, manake hii ni hasara kubwa tumepata. Ilichukua muda sana gari kuja, na hata gari ilipokuja hizo pipes zote ni kama zilikuwa zimepasuka. Kwa hivyo hata jitihada ya kuzima moto ilikuwa ni ngumu. Na tungeomba kwamba siku nyingine janga kama hili tuweze kupata a quick response, ndio tuweze kupata usaidizi. Kwa hivyo sisi tu tumekuja tunaangalia, halafu we have the county disaster committee ambayo pia tutatuma watu wetu waje waangalie, halafu tuone vile familia zilizokumbwa, tuone kama kuna uwezekano wa kuweza kusaidia tukishirikiana na stakeholders wote. Kihumo kia mwaki uyu gitinahota kumenyeka na ihenya na uthuthuria no urathie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence
Ng'ang'a wa Mwangi. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Kwale, atongoria oro hamwe na maabitha ũgitĩri nĩ mamenereirie na njĩra nene kũragwo kwa mũthuri wa itũra rĩa Segero kaunti-inĩ ya Busia. James Etiang arerĩkana atharĩkĩirwo nĩ aikari arĩ gwake mũciĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ ahithĩte mwĩkũĩrwo wa wĩici rĩrĩa athecirwo na kahiũ na agĩkua. Itũra-inĩ rĩa Segero gĩcigo-inĩ kĩa Nambale kaunti-inĩ ya Busia, andũ a nyũmba na arata ya mũthuri wa itũra ũĩkaine ta James Etiang monganĩte igongona-inĩ rĩa mathiko make. Etiang arerĩkana acemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa mũhuhu gũtamba itũra-inĩ rĩu atĩ nĩ akoretwo akĩhithĩrĩra mũici gwake nyũmba, na nĩrĩo aikari amwe matuire itua rĩa gũtharĩkĩra gwake na agĩthecwo na kahiũ. Tunaomba Mwenyezi Mungu ambaye hapo anatuona kasi yetu ile ambayo sisi wenyewe mnajiona tumejitolea kuwasaidia, awaone vizuri wale ambao walitenda hilo jambo. Hata wale ambao wanasaidia kuwasafirisha, msafirishe tu, lakini penye mnasafirisha mjue hata Mwenyezi Mungu hapo pale. Arĩa mekire gĩko marerĩkana macokire gwĩthara, kũrĩa maabitha ũgitĩri maugĩte nĩ makoretwo magĩethana nao, mĩhang'o ĩrĩa makuruhanĩtie nginyagia maabitha kuma bũrũri-inĩ wa Uganda, kũrĩa marerĩkana nĩ kuo metharĩire. Mwizi anaiba, akishikwa utakwenda kotini kutoa ushuhuda. Tafadhali. Ndio sababu hawa watu wanarudi hapa. Hawa maguru unaona wanang'ang'ana sana. Saa nyingine mnawachukia sababu anapeana ripoti mbaya. Bila hawa maisha yetu itakuwa mbaya. Sasa wewe, so we still need your input. Tunashukuru pia kuna baadhi ya wakazi kwa area hii pia wenye bado wako na nia njema mzuri. We still need your input as far as kifo cha James is concerned. Bado tunawahitaji, na hata baada ya hii bado tutakuwa na mashauriano mengi sana. Mathiko-inĩ maya mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩirwo nyanake iria ikoretwo ikĩyũmba ikundi na kuagagia ikari. Na sikitika kwa yale imetendeka, kusema ukweli. Upanga wa Mungu inaenda kula watu. Hata kama wewe una aid saa hii, wale watu wajificha mahali wanajificha, hawana amani. Mkono wa serikali jinsi vile sitasema ya kindani. And I'm telling you people, go and tell those people to surrender immediately. And we are not requesting. Na kũrĩ ũguo aikari a Segero nĩ morĩtie maabitha ũgitĩri kũhanyũkaga rĩrĩa aikari makaĩra nĩguo kũrigĩrĩria ngero iria makoretwo magĩtũngio nĩ ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. I think it's too soon to say what I'll miss, because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukagwa kuwo nyenderie mbegu ya itunda riri ri kunyenderia mbeca nyingi muno ringi na ndire nacio ngigura matunda nie ngithambia ngirinda ngicoka ngithii kuri ataramu makinjira thie the futi igiri na iguru futi igiri ngithii ngioga theci ka ijicio maya mothe ndamandire muthenya umwe itina 800 ari fertilizer itu ri it's 100% organic tondu ina 17 active elements tondu riu cina mahindi makosha ma matumbi na molasses na iria ina mathugumo ma thungura. Naitwa nĩ George wa Shiuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ kamũheani Ngai akũrathimie.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaĩrwo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence minor thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Toka kwamukira orege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Minister wa mathako na maundu ma unduire Ababu na Mwamba augete thirikari ni itiite na gutambura itemi riria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga anyitite bururi-ini uyu. Na Mwamba uria waritie ari kaunti ya Homa Bay hindi ya mbitika cia gikombe kia Nginoa iria ikinyanagirio rungu rwa wabici ya Governor Gladys Wanga acokeirie muingi wa kaunti ino ngatho ni undu wa kwamukira President Ruto na gitio. Baba Raila Amolo Odinga lazima tuseme tunamheshimu na tumpatie heshima all the time. He may not have won the last elections, but the contribution he has made to make Kenya what it is today is unrefutable and cannot be erased in the history of this country. And so, we respect the president, but we also respect Baba Raila Amolo Odinga. I want you to know that. And as a government, we must make it clear that we embrace everybody and we support every Kenyan. Muingi wa gicigo kia ubunge gia Kigumo Murang'a ni uhoete thirikari erekererie kigina gia kuigana kia NGCDF niguo guthaitira tabarira ngurani cia ukuria wa matura. Mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro augete thirikari irarekereirie kigina o kinini na kiria gitangihota gukinyaniria tabarira iria atanyite kwambiriria na koguo hari bata kigina makiria kurekererio. Victor Kinuthia ari na uhoro makiria. Kaga mundu wothe oke guku ayurio fomu ya basti atigire ni ateithika. Ni mucemanio gatagati ka mubunge wa Kigumo na muingi wa itura ria Muthithi muoroto ari kwaririria na kurehe motungata hakuhi na muingi. Tucokirie mundu thutha kubanga raini. Aikari kuma gicigo-ini giki kia ubunge maugite mari na mwihoko na thirikari ya President William Ruto ati ni gukinyaniria ciiraniro ciayo kuri muingi. Koguo ndina mwihoko munene atoro uguo turathie twiritwo ati maundu ni meguthie ikinya gwa ikinya no mekuhanika tondu ino ni thirikari na kioneki kinene koguo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gweterera. Makiaria aikari haha magakiuria thirikari kurekereria kigina makiria kia ukuria wa matura niguo bunge mahote gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere ta waki wa macukuru mabara na kuingĩria thitima. Matura maya tũrĩ nĩ kũrĩ na matura maingĩ matarĩ na thitima, mangĩ mena barabara thuku, mangĩ mena tũcĩra twa magũrũ tũrenda gũthondekwo. Twĩna thukuru hau Gĩkondi primary tuthondekerwo thukuru iyo tondu ndina muikarire wa kibiu sasa ta uria kwagirwo guikara thaa ici cioro irathi na bara no tuthondekerwo. Kigina kio nikio gigota gututeithiriria koguo no tuhoe na gitio kuma gwi thirikari nene tukiuria muheshimiwa Ruto na thirikari yake no tumorie marekererie mbeca cia CDF
nigetha andu aitu mahote guteithika. Kuringana na mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro, augite ari na muoroto wa gukinyaniria tabarira ngurani gicigo-ini giki iria ni hamwe na waki wa cukuru mwena wa Kangari gatagati ka mange maingi. Oguo already nituneanite miradi iyo kuria guothe turenda gukuria nituheanite na twetereire mathie ma approve ondo no nginya board na gicamanie nigetha matutumire mbeca citu na ithuĩ tureciria tondu already turi andu aria amwe maheanite miradi twagirire gukorwo tukirelease mbeca icio nigetha maundu mau ndiragutariria tukorwo tukimeka mothe ogutukatagirwo buwe tukarete haha. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Aikari a itura ria Thana nzau mwingi ya irathiro nimehotorete kugacirithia gukinyaniria matanya ma thirikari ma kuhanda miti bilioni 5 igikinyiria miaka 5 yukite. Kuringana na shifo wa itura riri Lawrence Ikuku nimareketie kwambika mitaratara ya uhandi wa miti na kuma riria thirikari yambiriria kambeini ino nimahandite makiri ma miti na o mundu itura-ini riao arongoreirie kuhanda kuma miti 200. Na ni vizuri kila mtu akipanda mti hakikishe ya kwamba mti wake umekuwa, ndio ile plan ambao tuko naye ifaulu. Kwa hivyo nataka kuhimiza wana area yote ya Thana zao, community yote ya Thana zao wajitokeshe kwa wingi na wapande miti kila pahali, ndio tupunguze hii njangwa ambayo imeleta drought kati hii njangwa ambayo inatusumbua kwa upande wa mvua. Ya kwamba kuchimba shimo unachanganya udongo ule mzuri na changarawe na mbolea manua. Hiyo inawezesha miti kukua kama huu umekuwa within 1 year. Less than 1 year. Sasa ni mkubwa kuliko mimi. Sasa na ingine somo ingine tumesoma kwa hiyo miti. Tunaona tunaendelea sasa, kama ule mtu alikuwa hapa siku ya leo amejifunza kupanda hii miti, atakuwa tu na kilimo ndogo ndogo, kwa sababu tumepanda huko ndani sukuma, kitunguu, yani mboga yeyote, kwa sababu mboga siku hizi iko na shida. Nakuo ja wa bururi andu 40 ni makwite na wangi matanyihire 30 magatigwo na nguraro njuru cia mutino wa ndege bururi-ini wa Nepal gitaru-ini kia Asia. Ndege iyo iria ni ya kambuni ya Yeti iratuthukire mwaki ikiumba kiharo-ini kia ndege kia Pokhara yumite kiharo-ini kia ndege gia Kathmandu. Ndege iyo igukuite andu 72 ta uria Wanjiko wa Kimani aratariria. Tugikinyiria guka riera-ini andu 40 nimerikanite gukua mutino-ini wa ndege uria ututhukite hakuhi na kiharo kia ndege kia Pokhara tauni-ini ya Nepal Central bururi-ini wa Nepal gitaru-ini kia Asia. Ndege ino ituthukire mwaki ikirora gukinya kiharo-ini kiu yumite kiharo-ini kia ndege gia Kathmandu ikuite andu 72 amwe ao gugituika ni agendi. Kurerikana ndege ino ni yuma na ihinda iritu ria kumba kiharo-ini kiu kia Pokhara na akuhi na haria imundeire mwaki ni rui-ini rwa Seti. Mobitha mbiraru 200 a Nepal nimekinyitie guteithura mutino ucio guku nake Prime Minister wa bururi ucio Pushpa Kamal Dahal agitie mucemanio wa naihenya wa ndudu ya maminista a thirikari yake niguo kwambika mibango mikinyaniru ya guteithura mutino ucio. Andu 53 aria moima ndege-ini iyo kuratuika ni raia bururi wa Nepal, 5 kuma India, ana a Russia, 2 kuma bururi wa Korea, angi aria ni raia bururi wa Ireland, Australia, Argentina na Faraja gatagati-ini kangi. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wanjiko wa Kimani. Tugithie na mbere muthaki wa kurwa ngundi kuma bururi wa Tanzania Karim Madonga na uria oikaine ta mtukazi ni arahotire murunawe wa Kenya Daniel Wanyonyi hwai ngucanio-ini ya gikiro kia super middleweight. Ngucanio iria irahariririo nyumba-ini ya mishemanio ya KICC guku Nairobi. Madonga arahotire Wanyonyi raundi-ini ya gatano. Madonga oikaine ni undu wa manage make na mwitotoro na muthe wa ira ni arahotanire na araguciriria mashabiki kwa wingi.
kuahidi kwamba nampiga, ataka anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe? Nimeamini. Ndio liweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, ataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka. Mhotani wa shilingi milioni 5 kihĩtahĩtano-inĩ kĩa Shabiki Jackpot Mbao mwaka mũhĩtũku ũĩkaine ta David Tanui nĩ atarĩirie ũrĩa ateithĩrĩirie kũrehe ũthii wa nambere itũũra-inĩ rĩao rĩa Kuresoi ya rũgongo, akiuga ahũthĩrire shilingi 200,000 gwaka nyũmba ya gũtabanĩrio thũgũrĩ ya ũrugi kanitha-inĩ wa Mount Zion ya gũcokia guoko kanitha-inĩ. Augĩte ũhotani ũcio ndwacũngĩrĩirio nĩ hinya wake na nĩkĩo atuĩte itua rĩu. Njenga wa Wamboi arĩ na riboti ĩno. Nĩ nyĩmbo cia gũthathaiya kanitha-inĩ wa Mount Zion Seventh Day Kiptororo akiamũkĩra gĩkundi gĩa Shabiki arĩa mamatugĩte na itangiria ritangiri 10 kũhũra njeki tabarĩra ya mũhotani wa Shabiki.com wa shilingi milioni 5 mwaka mũhĩtũku ũrĩa ũhũthĩrĩte imwe cia mbeca icio gwaka nyũmba ya gũtabanagĩrio mĩhang'o ya ũrugi kanitha-inĩ ũcio. Tuko na shida ya jiko, wakati tuko na wageni katika kanisani tunaomba jiko, lakini Bwana kweli alionekania ndugu yetu ambaye bibi yake tunashiriki pamoja. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Shabiki ni ya mashabiki na hao mashabiki wakijendeleza katika maeneo kama haya, sisi pia tunahisi kwamba enyewe tunainua jamii kwa kutokana na ule ushindi ambao mashabiki wetu wanapata. Acokirie akĩhũthĩra kĩgĩna kĩngĩ kwambĩrĩria biacara ya kwendia mbao ĩrĩa augĩte nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko itũũra-inĩ rĩrĩ, amu biacara-inĩ ĩno kũrĩ na andũ arĩkĩtie kwandĩka mawĩra. Nilimaliza siku 3 pesa zikaingia na nikaanza kutumia na maisha ikaanza kubadilika tangu siku hiyo. Na tondũ kwĩragwo mbeca nĩ thabuni wa ngoro, Tanui arauga ona gwake mũciĩ wendo nĩ waingĩhirie amu rĩu gũtingĩaga kũnunga gĩtũngũrũ. Unajua mama ukimwambia sina fees ya shule ndio unaona saa hiyo anasirika, lakini siku hizi anasiriki kwa sababu anaona kila kitu iko. Hata saa hii anatabasamu tu hapo nyuma yako. Upande wa kulipa na watoto alikuwa amenipea upande ngine na yeye alikuwa analipa upande ngine. Sasa nikaona mzigo imekuwa rahisi, sasa yeye atabeba yote. Thengia wa gũkorwo nĩ shabiki wa timu ya Chelsea, augĩte moritũ marĩa timu ĩyo ĩragerera nĩ maihinda, akĩũria arũmĩrĩri a timu ĩyo matigathingithio nĩguo kwagĩra. Hata ingalau wako namba 10 mimi navumilia tu. Unajua auto hata wa mama hii wanauza mpaka wanapataka hiyo auto, ndio mimi naambia kwa sababu wako na mulika mwizi watatumia tu auto. Na tunatumai mwaka huu pia tutaweza kuwa na washindi wengine wengi. Pia kuwakumbusha kwamba Shabiki Jackpot Mbao inaendelea. Gerifotera Inooro TV jitagwo